Thank you so much. Amen. Na asante kwa kutukaribisha tena. And we love you so much. Mimi nawapenda zaidi. We came here last year na tukasema ilikuwa Thanksgiving Day actually. Maliland mokite gucokia ngatho kugerera Mr. Peter Maina. Na ria twarugamire ndathiginire muno ndaikarite haha. Ona mwe ndathiginanga kidogo no ngwiciria thigina muno tondu omeucie haha nita kiroho-ini nita iraruta wira. Tuoka haha tukiuga atiriri nigetha andu matige guthigina ri meka tondu imagine ko ndirathigino utambitie kuina iwaina. So we said ni gugwikwo kaundu na andu magikirutira na muthenya ucio tukite gucokeria Ngai ngatho tukoretwo tupushite tondu irathimo ici nita turendaga cituheo mwaka uyu mweru. Turenda irathimo ici ringane na mwaka uyu mweru tondu mwaka ucio ri ni guthira urathiraga na turi ogi tukiona twacirehe mwaka ugithira icio ni cia mwaka ucio tutwa tucirehe mwaka ukiambiriria nigetha neme ko ya mwaka mugima na ni wega ukohiga ni wega ri mwaka uhiga nona mwaka ukiambiriria handa kindu kinene ije andu matiendaga kihunjio kiu kuhanda kamera ti raithi ndirathire nduka kamera ĩrĩa ndĩrahanda gũkũ ndĩrona ĩrauma matatũ ma kĩndũ no nĩ nderĩte Ngai nĩ ndĩrenda kĩndũ ngũigua ruo kĩndũ ũgatiga Ngai yani nĩ hakuhĩ no nginya ũrĩririkanaga no kera Ngai ririkana hena karuo andũ aingĩ matiendaga kũhanda kĩndũ maraigua ruo mendaga kanyamũ marakũnja kũnja ũguo magaikio ona matirenda kuona kĩrĩa maraikia ona ina nego discourage andũ makũnja kũnjaga nginya offering yani nĩ kĩndũ nginya we ũtarenda kuona rĩu ũthiĩ ũkĩnyitĩte ũũ kaikĩria Ngai ũcoka ũkaumagara o handũ ũngĩkĩrora ndũngĩcũthĩrĩria harĩa waikia. So mwaka no nginya tũcenjie nĩguo ti maandĩko ndĩrathoma rĩrĩa Danieli atuĩririe ũhoro akĩmenya atĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira akĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkana Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩ aigĩte mĩaka 70 ĩrĩa yarĩkia gũthira nĩ akamaruta ũkombo-inĩ. Hau tiho ndĩ ũcio nĩ Danieli na nĩ gũtuĩria atuĩririe ũhoro na agĩtuĩria akĩmenya mĩaka ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthira agĩgĩthiĩ agĩka ũrĩa ekire agĩkĩhoya na arĩkia kũhoya rĩ maũndũ magĩthiĩ wega. Hau tiho ndĩ nyuma harĩrĩ andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũkũrana kĩrĩa Ngai endaga mamwĩtaga ithe no matiũĩ kĩrĩa endaga nigetha ahingũre mĩrango yake na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroigire atĩrĩrĩ nĩ gũkũrana tũremetwo nĩ gũkũrana ũrĩa Ngai endaga atĩ nĩ baba no ogayaga no tũtiendaga kũgaĩrwo tũtirĩ twakũrana ũrĩa endaga nigetha atũgaĩre. Ũndũ ũcio tũroka gwĩka haha rĩ andũ aingĩ matiũĩ bata wa Thanksgiving na andũ aingĩ nĩ mamĩaciumaga mũno tondũ meciragia no kũruta na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno magwetanagio na Thanksgiving no andũ aingĩ nĩ mavoidaga mũno. Mũini wa rwĩmbo aroiga atĩrĩrĩ nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ũguo wa mbere no nginya wambe ũkũrane kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai na ũririkane ciĩranĩro ciake no nginya ihinge. Koguo ũngĩkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ ũkũhota gũgĩkinyĩra. He hĩndĩ ũkoragwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũrathimwo no na ndũramenya ũrĩa maandĩko moigĩte ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio koguo ũwĩkaga o wĩke. Koguo nĩ ũgũthiĩ ona wĩke ũndũ ũcio no heane no ndũgũcoka kũririkana waheana nĩkĩ na ndũĩ meaning ya kũheana nĩkĩ na ndũĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũngĩgũteithĩrĩria wa mũtũrĩre waku koguo we waheana ũheane ona ndũcokaga kũririkana. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Rĩu mũini wa rwĩmbo akoiga atĩrĩ nĩ ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai na ingĩtũũra atĩa ta mũhoi na baba nĩwe mũgai. Kũrĩ andũ matũũraga marĩ ahoi ĩndĩ Ngai ũrĩa atungatagĩra nĩwe mũheani no matirĩ mahota gũkũrana na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ still na nĩkĩo ũrakorwo ũcio mũikaranĩtie nake he maũndũ onaga makĩmũhanĩkĩra ũkarigwo karĩ kĩekaga nĩ gũkũrana akũranĩte tori ũcio ũngĩ kana nĩ akũranĩte mũrie kana nĩ akũranĩte. Mũini ũyũ thĩinĩ wa rwĩmbo rwake akoiga atĩrĩrĩ
maita maingĩ ithuĩ tũfokacaga na harĩa ritho ritũ rĩrakinyia hinya, hau nĩho tuonaga. Ũmũthĩ hau wikaire rĩ, ndũngĩhota kuona nja, koguo hinya waku ũrakũhotithia kuona harĩa mũrango-inĩ ũrĩa na haha mũico ũyũ. Ngai ndarenda tuone ũguo tondũ ũcio nĩ hinya waku wa maitho. We aragũtwara kũraihu kũndũ ũtangĩona, no we no wastakire haha hinya waku wa maitho ũkinyaga. Icio nĩcio ciugo iria ngũgũtigĩra ngĩta timu yakwa ya Baruthi TV yũke nĩgetha ĩkĩneane kamera, njoke njĩte timu ya Maliland. So Baruthi TV ona maproducer othe, producer iga nyamũ icio ũke haha. Ndo Baruthi TV nĩ njĩ matinoka othe. Elvis uko wapi? Onoko wĩ ndereba wa Baruthi TV ũka tu. Na ndereba no mũruti wa wĩra. Ũka haha. Kuja hapa Anto. Nĩtigana na kamera. To nginya tuonwo. So ũka haha. Tũtirenda gũspend mathaa maingĩ. Tunatumia dakika kidogo sana. Ona moigire matigũtigwo na thutha. By the way, pastor ngwĩre moigire matigũtigwo na thutha, na nĩkĩo moigire mekũmemerekia for free ĩta njĩra ya gũcokia ngatho. Sijui kama tuna mic ingine. Good. Sawa, salimiana na useme kazi yako kwa Baruthi TV. Nijue tũtinoka othe kũrĩ mararatirwo when it's too late kwa matingĩhotire gũka. Koguo twĩna apology cia mũndũ gwĩtwo Baden na Naomi thĩinĩ wa department ya movie. Yeah. God is good. All the time. Okay, mimi naitwa Anthony Mutinda. Nafanya kazi na Baruthi kama camera operator na video editor. Anthony Mutinda. Ucio ndaigua Gĩkũyũ no tondũ nĩ arakĩenda wĩra station-inĩ ya Gĩkũyũ nĩ atua nĩ araigua. Patience. Praise God. Jetagwa Nyakeo, Patience Nyakeo, na niye the administrator kwa Baruthi wa Thayo TV. Good. Thank you. Praise the Lord Church. Majina naitwa Elvis Ogwari. Mimi driver Thayo TV. Good. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Niĩ Kĩnyambe njuge thoma kanitha wa Kũrinũ. Na nĩtũĩ kuuga Mwathani agocwo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩa nĩma? Mwathani agocwo. Aya, maybe kuna watu wasikii Kikuyu. Bwana asifiwe. Bas. Mugire ko ni pastor mukauo uguo nake kwena maguta mangi maingĩ gukira ki uguo akinyite. Hama itwetagwo John Njoroge ni honokete nengetha Ngai muno. Ndaigua ndina gĩkeno tondu tutinda tukihingicana na pastor arikia show. Na thiĩ ndenda thamĩre kanitha gwakwa. No ngame ndikomba gũthamĩra no ngwĩka atĩa? Nĩ ngũcera. Na thengiũ tondu Ngai nĩ etĩkĩra oguo Bible sauga. Indo ici tigoke citinoka last year. Cioke mwaka ũyũ nĩ cirĩ atĩa? Ciokire mwaka mwerũ nĩguo. Na ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndoka mwaka ũrĩa kĩ? Mwerũ. Ndacokeria Ngai ngatho mũno pastor nĩ gwĩtĩkĩra ngode gũkũ na ndakena gũcirika hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa Baruthi TV. Ngoragwo ndĩ producer na Ngai wa mũrathime. Amen. Na wamenya twĩ kĩgongona-inĩ koguo no wega mũndũ akagweta nginya status tondũ kwĩna youth aingĩ mũno nguona makĩina haha na nĩ maumagĩra tu kũina tu deliberate tondũ nĩ maramenya kwĩna ageni. Gatigwo pastor nĩ hingo ciothe maumagĩra haha koguo nĩ angĩ mekumĩraga deliberate nĩgetha muonekane tondũ kwĩna ageni. Rĩu koguo rĩ na inyuĩ nĩ mũkũmona mwĩtangathei tondũ tutingĩthura gwĩkĩra ũhiki gũkũ by the way. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ. Kenyambĩria arĩ niĩ. Ngai kũhe ũndũ njũĩ mũtumia wakwa kwa fan wa Baruthi TV.
na ndina gicui haha na giki tikira gya gwikira Good. giki nä kä rwo kä ongoina-inä na å hiki må theru na ngacokagia ngai ngatho nä ndå å horo å cio ĩni Aigua mũhunjia ũcio no wathera. Itũ rĩ. Sawa. Ti ũhoro. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Lawrence Kimani. Kwa Kikuyu mtanisamea kidogo. Na unaitwa Kimani? Napoka Kikuyu kidogo, najua tu salamu. Napanga kwa Faruthi Studios kwa pande ya Kenya Movies. I'm a photographer, I'm an actor, I'm a video camera. Tumebarikiwa na zote. So leo tumefurahia. Nasikizanga Pastor Ngaruya di preaching zake anakuanga na powerful message. So leo nimefurahia, tumekuja kuona 3D. Tumemsikiza one on one. So nimefurahia kuja hapa kwa mara ya kwanza na thank you. Umebarikiwa. Unajua umesema umebarikiwa na zote, sasa hatujui kama hiyo ingine bado iko hapo. Yaani hiyo. Uko na mtu? Nilikuwa nimesahau. Ni kijana mdogo. Good. Bas. Barikiwa, asante. Hapo ni sawa? Good. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kevin Amos, nimeokoka na mpenda Bwana. Mimi huwa nafanya kazi na Farodhi TV na Farodhi Studios as the head of department, na Mungu awabariki. Kwa status mimi ni mzee, nimebarikiwa na bibi, tumekaanisha na yeye miaka kama 7 hivi na niko na kijana mmoja. Na tumbarikiwe sana. Tunaweza sema kitu kidogo tu. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Hata wewe ni mkono wa Mungu umekubeba. Amen. Moka docio wa praise kiria. Kwa ono watongoragia praise and worship ni juu mothe monete thina muno. Haya. So wapi stand? Iko hapo. Very good. Kamera ino uri niyo tweranĩire na twiguku ni undu wayo, na koguo Pastor Goshi ni gukuhereria nigetha uhoere ona andu aya tondu kone matherete ũguo icirie matingiaga no Ngai fact ngenire umuthi nigetha mahoerwo hindi rimwe ndathiaga kwendia migunda matu mamenyerete Saturday ndikoragwo kuo. Saturday mwe ngeigua mwere uru koguo ndiathire ngecire njukithia wabici thaa 5 na kuria gwe kuhinge no mothe ndamoria gutire mundu uramenya no kuhinguraga na gutire mundu uramenya kiria gitumiri age guka ungimenya guko ti kwega na tondu ni hostaga andu ingi mana korwo kuria Kingdom area riu jika moka makageithio magatukanirwo mabatara mahoya maingi muno so ino nio kamera ya tweranĩire na nĩ twamĩrehe koguo mĩamũkĩre. Amen. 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 Oh, sini Mungu. Hallelujah. For me, I can sing this song. You have done me well.
because surely God have done me well. Kanisa yaweza kosa kujua, lakini mimi naweza kuelewa that God have done me well. Na watu wale wanatuona kwa media wameteseka sana. So tunasema Farodhi, God bless you so much, and entire Farodhi company, because this is a company. Mungu akaweza kuwabariki. Si kanisa tuelekeza mikono yetu kwa wao. Najua hii vitu ndio inawezaga moyo wangu unakuta nalia. So nataka kuamalizia haraka haraka. Na kabla uombe, no wega kuga ona twacoka rĩera-inĩ because tũtingĩekire ũguo tũtambĩte kũrehe. Nĩtũigĩte nĩtũgwethera rĩera-inĩ kamera ĩngĩ na family ĩno itũ ya online. Sure. Nĩgetha cikocie kamera ithatũ rĩu. Koguo nĩtũgwethera rĩera-inĩ na family ĩno yakwa ya online igũtũhe screen igĩrĩ na kamera. Koguo ona twacokereria mĩtambo-inĩ icio nacio no tũgũcirehe tondũ nĩ cia gũkũ. Ndikane mwanyita. So Farodhi TV matohe kamera ĩno na no mahũthĩkire darasha ĩrĩa ĩharĩa, na zaidi ya yote nĩ matwĩrĩra kamera ĩngĩ na TV cigana. Ũcio ti Jehova. No mũthenya ũmwe gũtũmaga Ruthi atuĩke mwene kĩ wa mũgũnda. Bwana apokee sifa sana. Keitohoe gaturume ka ũthingu kĩhumo kĩa riri nĩ twagũtĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Farodhi TV macoka Mwathani gũkwĩra nĩ thengio na kũhingia mwĩhĩtwa nawe ũrĩa marĩkanĩire Ngai, nĩgetha ngoro nyingĩ ikinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku, nĩgetha ngoro nyingĩ igarũrĩrwo mĩtũrĩre. Mwathani ũguo meka nawe macerere, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, ndaria maguta ma Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria kũmũmbũthi kambuni ĩno ndĩkonekana. Farodhi na aruti ake a wĩra na bamĩrĩ ciao na kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo, nĩ ndakiria mĩguĩ yothe, nĩ ndakiria magongona mothe, nĩ ndakiria ngoma ciothe, mĩgambo yothe mangĩambararĩrio, sacrifice ciothe ikĩrutwo cimerekeire itirĩ na hinya rĩngĩ, itirĩ na ũhoti rĩngĩ. Jehova, ndaria maguta maku, ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria Jehova kĩgongona gĩkĩ maneanĩra indo ici Ngai, reke kĩambie kwaria igũrũ rĩao, kĩrũe mbara ciao ciothe, makiumagara na magĩcoka, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra. Merutĩire gũka kuoya video live na nĩ njũĩ nĩ mbeca nyingĩ, na akarũgamia andũ aya othe na mena mawĩra na mena mĩciĩ. Ũndũ ũcio Ngai nĩ kĩrathimo. Mangĩkakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, ũkamaririkana. Marathime afya yao, arĩa matarĩ athuri mahe athuri, arĩa marenda kũgĩa na mĩciĩ mahe mĩciĩ, arĩa marenda kũgacĩra magacĩre, arĩa manyitaga mĩcara na matimenyaga kũrĩa thiaga, kuma ũmũthĩ mbeca inyite moko mao, ũtongo ũnyite moko mao, kĩrathimo gĩkorwo thĩinĩ wao, thĩinĩ wa ũgoci na ũgĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ũtĩo na wambarario na ũgocwo nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Mũtuĩke kĩrathimo, reke Ngai atwĩre kĩrathimo. Twakena mũno. Thank you so much. Amen. Mnaweza rudi.